Akirusha ni mzuri. Kuma mweri-inĩ wa ikũmi mwaka mũhetũku, aikari a gĩcagi gĩkĩ kĩa Mũgũga wodi-inĩ ya Gatuanyaga, mĩtũrĩre yao na ũgima wao wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩrĩ hatĩka-inĩ kumana na kĩhera kĩũru kĩrĩa gĩkoretwo gĩkiuma kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩa gũthondeka plastiki. Aikari aya maugĩte makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kũhuhia na gũkinyĩria rĩu ciana ithano irĩ na mũrimũ wa asthma ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo umanĩte na thĩna wa kĩganda gĩkĩ. Maihũirwo nĩ marũrũ na matũkũya aikari aya nĩmorotete mwene kĩganda gĩkĩ kĩrĩa moigĩte ona gĩtikoragwo na rĩtwa nĩ ũndũ wa kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ kuona mahingũragĩra mĩrukĩ ĩno ĩrĩa ĩrehaga kĩhera gĩkĩ ũtukũ rĩrĩa andũ marĩ toro. Kũringana na Elizabeth Maina, oigĩte mũthuriwe na ciana ciake igĩrĩ marĩ na mathĩna ma kũhuhia marĩa macũngĩrĩirio nĩ kĩhera gĩkĩ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Julius Mwaũra. Ndĩna mwana wĩna asthma na nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa gũcaria ona rĩera rĩiganu rĩa gũkorwo atĩ mĩbango ĩrĩa arabanga ti ya rũcinĩ na ti ya ũtukũ, nĩ tondũ nĩ arahota gũtũthũkĩria rĩera na tena mwana ndangĩhota gwĩka homework. Maitho makwa mationaga wega na rĩu tondũ rĩu ningĩ rĩu nĩ marongereire ũndũ ũngĩ ũrũrũ ũngĩ wa mwanya itaramenya umĩte nakũ, ona ndageria gwĩkĩra ndawa ndĩngĩhonia. Rũhonge rwa NEMA nĩ rwĩrĩga gũcera mwena ũyũ rĩrĩa gwakũrĩkanire mwene kĩganda gĩkĩ ndarĩ na marũa ma kũruta wĩra ũyũ. Rĩera nĩ affected, nĩ mũndũ nĩ aratuĩka affected nĩ ũndũ wa rĩera, nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa rĩraruta kĩraruta ndogo, kĩrutaga ndogo njũru mũno na, na, na mũrukĩ mũru mũno ũranunga ũru mũno, mũrukĩ wa ma plastic. Koguo kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ kĩeherio nĩgetha gĩtwarwo kũrĩa kwĩ iganda. Rĩu aikari aya marenda kĩganda gĩkĩ kĩeherio mwena ũyũ na gĩtwarwo kũrĩa iganda ingĩ cikoragwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wangarĩ.